Rita rĩa kerĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 5, President William Ruto erĩgĩrĩirwo kuoha thabarĩ ndikĩru gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ĩrĩa ĩbatithĩtio tarĩ ya kĩwĩra na gũthũrima tabarĩra cia ũthii wa na mbere, ĩndĩ na njĩra nene nĩ igeria rĩngĩ rĩa gũcokia gĩtarũ gĩa gatagatĩ kĩrĩa kĩrĩ ũtonga mũnene mũno wa kura bũrũri-inĩ mathagu-inĩ make ma ũteti. President nĩ atanyĩtwo gũcoka rĩngĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ tondũ ũcio nĩguo wĩra wake wa kũrũmĩrĩra wĩra ũrĩa erĩire Akenya kana wĩra ũrĩa erĩire andũ a gĩtarũ gĩa gatagatĩ ũkinyĩte ha. Mũthũngũ augaga, "The buck stop with him." Sisi Mount Kenya region, mnaweza fikiria tumesukumwa sana pale kando, tulikuwa tumenyamaza. Huyu Rigathi ametuzoea, na saa hii tumeanza kutokea. Kutoka mwezi wa 8 tutasukumana na yeye, manake yeye sio mwanaume kuliko wanaume wengine. Atongoria a mĩahũ yothe ya ũteti maiguithanĩirie atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩgirĩtie president gũcera gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, no meciria maratigithũkana gwakinya nĩ kĩũria kĩa umithio wa thabarĩ ĩno, arĩa maramũnyita mbaru makiuga nĩ ikinya rĩa bata harĩ kwĩiguithania na andũ arĩa mamũthurire na njĩra nene, no ang'ethanĩri ake maranyitĩrĩra atĩ ekũhũthĩra mbeca nyingĩ, hinya wake na ainũke moko matheri. Nĩ project irĩkũ icio marauga ĩgũka kũ launch angĩkorwo barabara iria ciambĩrĩirie kũrĩa Kieni, iria ciambĩrĩirie kũrĩa Laikipia, iria ciambĩrĩirie kũrĩa Mathĩra, iria ciambĩrĩirie kũrĩa Nyĩrĩ, iria ciambĩrĩirie kũrĩa Othaya, ona iria ciĩ gũkũ Mũkũrwe-inĩ, angĩkorwo barabara icio president ndarĩ araruta mbeca cia gũka gũcithondeka rĩ, nĩ barabara irĩkũ icio andũ maracoka makenda kuga atĩ nĩ agoka gũkorwo akĩrugũria? Nĩ miradi ĩrĩkũ ĩyo marauga atĩ nĩ agoka kũrugũria angĩkorwo miradi ya gũkũ Mount Kenya yothe nĩ yakwamire? Indo cioka tũtingĩgĩcokio, nĩ ciũke na andũ makame iria nĩ rĩao. Ĩĩ, rĩu nĩ rĩrakamĩte, na mũtigetĩkĩre mũndũ wĩtagwo William acoke Sigoi na indo nĩ atũtigire tondũ no ithuĩ arathũkũmire. Athiriti a mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua manyitĩrĩire atĩ president agĩrĩire gũka gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ na kĩondo gĩtitikĩte ihoya rĩa ũrekeri nĩ ũrĩa etĩkĩrĩtie bũrũri wa Ngema ũnyararithio nĩ athiriti ake hakuhĩ makĩhĩtagĩrwo njama-inĩ cia kwamũkanio na ndũrĩrĩ iria ingĩ cia bũrũri, ũndũ ũmwe na gũbatithio ta gĩtarũ kĩa ngũĩ na ũregani kĩgĩkuruhanagio na ũthũkangia wa biacara cia mũingĩ. President no akuithĩtio mũrigo wa ikuũ, nguraro na ũthũkangia ũrĩa ũtabanĩtio gĩtarũ-inĩ gĩkĩ mĩrũrũngano-inĩ ya Sabasaba. Kandi ĩrĩa president angĩthaka nĩ ambe athane wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ goons iria tũreta state militia, iria iratũmwo gũka gũthũkangia indo cia andũ thĩinĩ wa matũra. Ambe athane ũhoro ũcio wa goonism wehere, arekererie atongoria makorwo makĩruta wĩra wao mategũtũmĩrwo goons. Rigathĩ wa Gachagua kũrĩa guothe arathiĩ athiĩ ategũtũmĩrwo goons. Mũndũ ũgwĩtwo youth rĩrĩa mekũbatara kwĩ express makaga gũtũmĩrwo state militia, na acoke ningĩ athane andũ arĩa othe moragĩtwo nĩ thirikari either mariũkio kana thirikari ĩtĩkĩre na ĩmarĩhe na ĩrĩhe bamĩrĩ ciao, metĩkĩre nĩ moragĩte andũ acio, ma apologize na marĩhe bamĩrĩ ciao ciothe. Na andũ nĩ magarũrũkire. Kwĩ hĩndĩ marĩ na matukoya maingĩ, no rĩu andũ nĩ magarũrũkire tondũ marorania ũyũ ũratwĩra ũyũ na ũyũ ũratũrutĩra wĩra rĩ, nĩ ũratũteithia, nĩ ũrĩa ũratũrutĩra wĩra, tondũ angĩkorwo ũyũ nĩ araka bara, ũyũ nĩ aratwakĩra thoko, ũyũ nĩ aratwĩkĩrĩra maĩ, nĩ aratwĩkĩrĩra thitima, ũyũ ũngĩ nake no gũthiũrũrũka one term, one term, one term, gũtirĩ ũndũ ũngĩ arauga. Koguo kandi ĩrĩa tũhithĩte nĩ andũ rĩu nĩ manjĩtie kuga mekwenda wĩra, matikwenda matũkoya maingĩ ma gũtinda magĩthũkio ciongo, tondũ ona ũngĩũka haha ũtinde andũ ũkĩra andũ nĩ one term na ndũramakĩra bara, ũramateithia nakĩ? Athathaũri a maũndũ ma ũteti no mekĩrĩire nganja ũhoti wa icera ta rĩrĩ gũcokia ngumo ya Ruto kĩrĩma-inĩ, makĩnyitĩrĩra atĩ he maũndũ maingĩ mũno mageretio kuma icera rĩake rĩa mbere mweri-inĩ wa gatatũ, mĩcemanio ya kũhũra njeki ikundi itiganĩte ĩrĩa ĩhũthĩrĩte mabirioni ma mbeca gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ, ĩndĩ gũtirĩ umithio wĩ kĩene wandĩkithĩtio. Even if we go to a contest of contesting for a girlfriend with the government, it cannot win against us. So we are very certain anything in Mount Kenya, government cannot win anything. Even if Ruto makes how many trips to the mountain. Na andũ a Mount Kenya ti andũ akĩgu. Andũ a Mount Kenya matirĩ mathiĩ opposition, na 2027 andũ a Mount Kenya nĩ magacoka andũ aingĩ. Andũ a Mount Kenya mangĩona we ũramatwara mũtaro matingĩkũrũmĩrĩra. Nĩ andũ ogĩ na nĩ njũĩ gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ gĩgakorwo thirikari-inĩ ya William Ruto 2027 and beyond. Na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũma tũmũ trust hĩndĩ ĩngĩ, ona angĩrehe mũraika ũcio tũtingĩmũ trust. Koguo gũthiĩ na mbere ithuĩ twetereire thikũ ciake ikinye, kandara yake arĩkie, nĩgetha tũmũcukĩre mĩtĩ tũrĩkie cira ũcio. No nĩ tondũ nĩwe president ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ ũmũthĩ, tũtikũmũtengũra, tũrĩmwĩtaga president tondũ akĩrĩ president wa Kenya, no nĩ president ũikarĩirie nĩgetha andũ mamũtengũre mamũtware harĩa agĩrĩire. Angĩkorwo nĩ rĩgũkinyanĩra ikereka rĩa kerĩ rĩa icera rĩa President William Ruto kĩrĩma-inĩ rĩroretwo igũrũ rĩonekane kana nĩ rĩgũkorwo na umithio ona makĩria ũkĩringithania na ikereka rĩa mbere gwakinya nĩ gũcokia gĩtarũ gĩa gatagatĩ mathagu-inĩ moteti ma President William Ruto. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.